iti nä ranunga kigeranio ciana irahinga cukuru muthia-inĩ wa mweri wa 10 gũrĩ ciumia ta 6 itigarĩte tamu ĩno ĩhingwo nĩguo ciana iheo mweke wa gwĩka kĩgeranio gĩa gũkĩingĩra grade 8 na nĩ tũĩ mathĩna marĩa makĩrĩ kuo. Kũrĩ na aciari matoĩ ciana ciao iracagũrire kĩĩ kana ciana cioĩ itoĩ kĩrĩa iracagũrire, na hihi briefly tũtanarika haha nĩ tene mũno kũ introduce ciana cicagũre kĩrĩa iracagũraga macukuru, tondũ mũgarũ na ũrĩa twacagũraga cukuru nĩ ũgathiĩ kũ decide wakinya form 3. No rĩu mwana aracagũra kothi na ndarĩ introduce biology, ndarĩ introduce physics, ndoĩ chemistry nĩ ndũ, no nĩ wamwĩra ũkorwo ũrenda gũgathoma ici, na nĩ wathiaga ũguo ũgakora mathabu makoragwo hau molecular formula ũkorĩra chemistry na magũrũ nĩguo. Niĩ ngĩtua gwĩciria ũhoro wa gĩthomo na ũrĩa hihi ingĩenda gũ comment, ndirona ta harĩ mahĩtia atĩ mangĩrwo nĩ mahĩtia manene ciana kwĩrwo cianjie gwĩ prepare kũmenya kĩrĩa ikenda gũtuĩka maica-inĩ mao. Ta rĩu ngwĩciria ciana iria cirathiĩ ciĩ grade 9 nĩcio ciana iria iranjia gũthura mathomo marĩa marenda gũthura mathiĩ secondary, na mathomo macio maingĩ reke tuge nĩ tũkoretwo tũkĩma introduce kũrĩ o, na kĩrĩa hihi andũ aingĩ matarahota kũmenya na matarahota gũtaũkĩrwo wega nĩ ũrĩa gĩthomo gĩgũthiĩ na hau mbere. But for me niĩ ndirona ta tũrĩte, ti kũritũ mũno, niĩ ndirona ta tũrĩte, ndirona ta tũrathiĩ wega gĩthomo-inĩ. Nderetio nĩ tũrĩmĩbangĩra mũthenya ũngĩ, nĩ ndĩrĩũka tũmĩarĩrie wega, tũmĩikarĩire thĩ wega, tũmĩhinyie, tondũ kĩndũ kĩrĩa kĩ bata mũno gĩthomo-inĩ rĩ nĩ mũndũ gũkorwo ngwenda kuga kĩndũ kĩrĩa kĩ bata mũno gĩthomo-inĩ rĩ ti knowledge. Mũndũ ndagĩa na knowledge for the sake of the knowledge. Yes. Wagĩa na knowledge rĩ kĩrĩa kĩna bata mũno rĩ nĩkĩ ũgwĩka na knowledge ĩyo, what will you do with it? Yes. Na ĩyo nĩyo twĩtaga skill. Ũkĩrĩkia gĩthomo rĩ tondũ nĩ wathiĩ thukuru rĩ, wathiĩ thukuru mĩaka 8 rĩ gĩthomo kĩu nĩkĩo ũgũthiĩ gwĩka nakĩo. That is what is important. Kĩu nĩkĩo kĩna bata. Na ũngĩrora thĩna ũrĩa mũnene witũ wa bũrũri ũyũ rĩ nĩ gĩthomo kĩrĩa tũthomithĩtie andũ, tondũ ũrona andũ magathiĩ, mũndũ agathoma, ũgathiĩ kinya ũgakinya university, no warĩkia rĩ, warĩkia mũthenya ũrĩa warĩkirie cukuru rĩ, the following day ndũrĩ na ũndũ ũngĩka nakĩo, ndũrĩ ũndũ ũngĩka nakĩo. Koguo rĩ gĩkĩũria nĩ rĩrĩ, wagĩthomaga gĩake, what were you doing? Wathiĩte cukuru nĩgetha wĩke atĩ? Yeah. Na nĩkĩo ũrona kwĩna frustration nyingĩ, kinya youth mena frustration, tondũ nĩ aciari ao rĩ nĩ mendirie mĩgũnda, nĩ mekire atĩa makĩmathomithia, no ciana ici rĩ itirĩ na gĩthomo gĩkĩ gĩtiramateithia. Koguo nĩkĩo ndauga ũhoro ũcio wa gĩthomo nĩ ũkwenda tũrĩũka mũthenya ũmwe tũikarĩre thĩ wega, tũũcire nĩgetha tũrore rĩrĩ, tũranie wega atĩrĩrĩ, nĩkũ gĩthomo kĩhĩngĩcĩirwo, nĩ hena mahĩtia na tũngĩma correct atĩa. That is what is important. Thank you very much. Ndeto ĩyo no tũrĩthiĩ nayo na mbere na njĩra ndaya na tũmũrĩkie ũhoro wĩgiĩ ũhũthĩri wa mbia cia mũingĩ ũrĩa thirikari ĩkoretwo ĩgĩka, na ngathĩti ya Daily Nation kĩroko kĩa ũmũthĩ nĩ ĩratarĩria rũgano rwao rũnene, ĩratarĩria ũrĩa mbeca cia gĩthomo icokete na thĩ. Kũringana nawe tũkĩambĩrĩria, hihi nĩ wona ta priority cia thirikari ici iratwarana na mabataro marĩa Akenya marĩ namo? Niĩ ngĩrora ingĩũrio rĩ, niĩ no njuge bũrũri ũyũ witũ rĩ nĩ bũrũri ũkoragwo na mbeca nyingĩ mũno, no mbeca ici nyingĩ cia bũrũri ũyũ witũ rĩ itihũthĩkaga ũrĩa ciagĩrĩire. Mbeca citũ itihũthagĩrwo ũrĩa ciagĩrĩire, na niĩ no hote ku identify hihi ta maũndũ ta matano
kuringana na ni maria mena thina thiini wa mbeca cia bururi na maundu macio ri no nyende kumagweta njuge atiriri undu wa mbere na uria muru muno ri mbeca citu cia bururi ri igoti rionganio ri mbeca citu ni ciagwo ikaiwo literally mbeca igoka kurio heheto na igakuo mundu mbeca ni cioka ciaingira ikoyo ci mbeca baribari na igathie na igathie iyo niyo njira ya mbere iria mbeca citu cia bururi ciuragira njira ya keri ri iria mbeca citu ciuragira ri ni kindu gitagwo riri inflated bills kana overpricing overpricing ni atiriri uko ni kaundu karenda gwikwo na mbeca ri ukona kindu kiria kiragurwo ri nikiongereirwo goro gukira uria gitagirire gikirwo mabuku-ini koguo tau ni tuiguite ukaigua atiriri ona karamu kagirwo ukoyo gakiuma ciringi kana rimwe ri ukaigua karamu kau ri kauma ciringi 10,000 kana 8,000 na ni karamu tu peke yake ona ni tuiguite tariri ona tene no twaiguite tukaigua atiriri kuri wheelbarrow ciarehetwo county government yebwe wheelbarrow ici ri ukaigua ati wheelbarrow irauga milioni cigana ciarĩ carcinogenic na ni wheelbarrow ciarĩ carcinogenic koguo ri yes riu ri iyo ni an overpricing na uhoro ucio ri ukoretwo ugithie across the board ukona you know odoko ni barabara irakwo ri barabara ringi ri yagirwo ko ya milioni 20 ukaigua barabara ni ya milioni 200 koguo ri so the bill becomes inflated koguo iyo ni njira ingi ya gwika ati ya kuiya indo citu the third way yoria mbeca citu ciyagwo ri ni kindu gitagwo public wastage of resources the public wastage ri ni tuonaga every day kuria guothe turathie okorwo ni governor agithie handu agithika mucemanio wonaga anyitanite na maobitha mothe ngari kanyitwo igekirwo you know igekirwo maguta musavara mena andu akumarangira mena ki so ukona riu kwina wastage okorwo ni wabici kuria andu maraikara mbeca ikawastwo na kugura indo itari na kiene ni irugirwo macai ni ciekirwo atia andu ni mathire gukoma mikawa-ini ni mathire gwika you know that is what we call wastage ukona ni andu ni moire president ni arathie kundu arathie Githumo ukona ndege ciekirwo helicopter magekirwo maguta igeka so that is what yo ni direta wastage aya njireri ingi mbeca citu ihuthagirwo na njira njuru biuri ni kindu gitagwo riri wage bill bishara taru ngirora bururi uyu andu aria mararihwo mbeca iria nyingi muno ri ni ingiurio ni andu aria mathai na bata wa kurihwo for instance taru ngurie ri taru mbeca iria turihaga ma MP mbeca iria turihaga ma women rep mbeca iria turihaga ma MCA you be surprised bururi taru if I'm not wrong the number of MCA aria me bururi uyu ni 4,000 na kindu othe mataru kinya guthukio kinya gwika atia ungicoka uroreri mushara wa andu acio ri ni ta mushara uria marayo ni ta 200,000 no wacoka waro allowances iria andu acio maraheo ri gutiri MCA ringi utaraheo in excess ya 500,000 ungi multiply mbeca icio ciothe ri ucoke urore wira uria andu acio marutaga ri then there is a problem na ndenda kurugamirio hau to no arehe aspect njega ya abunge na arugamiria wodi na tugithura andu aya ri ni tumenyaga wira uria turamathurira mathie kurugamirira muingi mathie guthondeka mawatho na kurora uria thirikari nene kana thirikari ya county irarutagira tondu mawira mao ni matwaranite kana ni mubunge kana ni MCA na hari mushara uria gatibe bangite kana uria uthondeketwo kiwatho no ni ukuraga ni tucokaga tukamarehera kindu gitagwo sitting allowance turakuhe
matũheire wĩra wa gũthiĩ gũthondeka mawatho na mathondekagĩrwo mbunge gũtirĩ kũndũ kũngĩ no wathiĩ gĩikaro rũcinĩ hena mbeca iria tũgũkũrĩha wathiĩ ranji wacoka kĩa thaa 8 harĩ gĩikaro kĩu nĩ gĩikaro tofauti wathiĩ gĩa kamĩtĩ harĩ gĩikaro kĩngĩ tũgũkũrĩha mbeca icio ũgakora na ũguo rauga mũndũ ũyũ twĩna mũcara wake no ena mĩcara ĩngĩ ĩrĩ ya kando ndeto ĩno tũngĩmĩaddress na njĩra ĩrĩkũ? You see the thing is ũrĩa kwagĩrĩire rĩ nĩ tũgĩe na very na conversation honest twĩranie atĩrĩrĩ na tuĩke kĩndũ gĩtagwo evaluation ya wĩra tondũ mũndũ agĩrĩirwo kũringa ũkarĩhwo wĩra ũrĩa waruta nĩma gũtirĩ mũndũ agĩrĩirwo gũkorwo atĩrĩrĩ we nĩ ta rĩu ta imagine atĩrĩrĩ nĩ wandĩkĩte mũirĩtu wa wĩra nĩ ũmũrĩhaga mũcara ithe ndakĩrĩ na mũcara ũrĩa ũmũrĩhaga gũcoke gũtuĩke atĩrĩrĩ wona woka mũciĩ rĩ wamwĩra akũrugĩre cai rĩ he kanyamũ kando agwĩtia allowance ya kũruga cai waikaranga watuĩka nĩ ũkũrugĩrwo itumbĩ hwainĩ hena allowance ahũra nguo rĩ so wakĩmũrĩhaga kĩ kaĩ mũndũ ũyũ rĩ tondũ nĩ aratuĩka atĩ athiĩ aikara rĩ kaĩkarire githĩ mũthenya ũyũ wokire rĩ githĩ ndarĩ mũcara-inĩ rĩu maũndũ ta macio rĩ nĩmo maratũma wone mbeca citũ cia bũrũri cigĩka atĩa cikĩanangwo na ũcio nĩguo tũreta nĩ wanangi ũtagĩrĩire tondũ nĩ ma rĩrĩ angĩkorwo wĩna mũcara na nĩ ũrarĩhwo mũthenya ũcio na nĩ wandĩkĩtwo rĩ kaĩ mũndũ agĩrĩirwo kũruta wĩra mathaa kuma rĩ githĩ mathaa ma wĩra githĩ ti kuma 8 kinya 8 kinya thaa 11 cia hwainĩ ũragĩcoka watuĩka nĩ waruta wĩra mũthenya kaĩ ũrutire nduma o wĩra ũcio ũrĩa tũkũhete rĩ githĩ tiguo wagĩrĩirwo kũrĩhwo na rĩu rĩ still tũke twĩyũrie atĩrĩrĩ ũngĩrora rĩ na nĩ ngwenda ũnjĩre kana tiguo ũngĩrora kaingĩ rĩ ũngĩthiĩ parliament rĩ ona gũtikorwo na quorum kana tiguo and I even imagine atĩ ona kũrĩa gwa county government rĩ kũrĩa MCA mathiaga gũcambania rĩ nĩ kũmbũrĩkwo but ona kuo quorum gũti nĩkĩ ciraga nĩkĩ quorum yagaga physical no ibuku-inĩ rĩ gũtuĩkaga nĩ makinyaga ũgacaina nĩ ũingĩrire yes no rĩu rĩ quorum ĩraga tondũ wa rĩrĩ nĩ gũkuonia ĩrakuonia atĩrĩrĩ andũ aya rĩ ti wĩra marokaga makorwo mathiĩte mawĩra mao mangĩ koguo rĩ twarĩha mũndũ mbeca ici nyingĩ no wĩra ndaroka koguo wĩra ũcio ũkĩrĩ necessary do we need it ndĩrenda ũnyitĩre hau tũhete njĩra inya watwĩra nĩ ithano kũringana nawe watũhe ũhoro wa ungumania watũhe ũhoro wa kuongerera thogora wa indo watũnengera ũhoro wĩgiĩ wa wastage na rĩu nĩwoka hau ũguo nĩ wakorwo watũtarĩria ũhoro wa wage bill mĩcara nayo ĩgakorwo igũrũ wa gatano tũrũge ithaa nĩ ũgũtũtarĩria no mbere ĩyo rĩ nyambe njarie nawe mũrĩmi wa iria harĩa hothe ũranyamũkĩra ũrĩ rũcinĩ rwa ũmũthĩ nyambe ngũgeithie nĩ wageithĩka ũrĩ mũhoro harĩa hothe ũranyamũkĩra ũrĩ nenda gũkũmenyithia ũhoro mwega wa maguta mega ma gũkama ma Sawa Milking Jelly maya nĩ maguta marĩa maratũma ng'ombe yaku nayo ĩgakwarĩria ta mũndũ ũgakorwo ũkĩmĩra rĩrĩa iria karekia rĩothe gĩtũmi nĩkĩ nĩ tondũ maguta maya maragũteithĩrĩria gũkama na hĩndĩ ĩrĩa wathambia ng'ombe yaku wega wacoka wamĩhaka maguta maya hatirĩ ũndũ ta nganja ndĩrĩ na gĩtũmi gĩa gũkũima iria tondũ ndĩkũigua ruo ndĩgũkeũka nyondo itikũrwara aca ĩgũkorwo yagĩrĩte na njĩra ĩrĩa njega na maguta maya maroka na ithimi itigutiganĩte mililita 200 mililita 90 na 50 na mathimĩtwo nĩguo gũtigĩrĩra we ta mũrĩmi kũringana na gĩkĩro gĩaku wĩna ng'ombe ĩmwe na ndũkwenda gũkĩgũra maingĩ matigagĩe gĩko mũno ũkĩmahũthĩra ũkahota gũkorwo ũgĩthimĩra kũringana na ũhoti waku na igũrũ wa mau mothe maguta maya onawe wĩ ta mũndũ no wĩhake na nĩ ũkuona ũgarũrũku mũno no ũmagerie wĩhe kiumia kĩmwe gĩa kwĩhaka wone ũrĩa megũgũtwara rĩu we nawe mũikari wa Gĩthũngũri
o ndumwe na matura maria marigiceirie turario horo wa county ya Kiambu ire yothe guku nikuo kuikaine muno no horo wigie urimi wa iria ni uramenyithia ati gatano gaka tariki 19 mweri uyu kuria Githunguri Stadium ni gugakorwo na kigomano kinene muno kia arimi a iria na magakorwo mokite kuma njira ciothe moke mathomithio horo wa kwagirithia iria. Kameme FM ndumwe na Kameme TV unyitanirine na kambuni ya Pwani Oils Limited ni wathondekia maguta maya masawa ona magakorwo kuna ni maragwitira igongona riri niguo maguthomithie uri ungihuthira maguta maya masawa milking jelly kugacirithia urimi wa iria ng'ombe-ini ciaku. Ni ukeyumiria niguo korwo githomithio na umenye maingi megie Sawa Milking Jelly. Turugeitha ndiracokereria. Kameme TV. People Daily, Kenya's trusted newspaper, is making history as the first daily to go fully digital. By transitioning from print to the PD News app, we are delivering the same exceptional journalism you've relied on for years in a completely new way to experience it. It's news for today and the future. No paper, no waste. Just real-time updates and customizable stories. This is a leap towards innovation, sustainability, and a better experience for you, our reader. Download the PD app now on Play Store and App Store. People Daily. News that moves with you. Kampuni ya Pwani Oils na Kameme FM na Kameme TV ni makuhariririe monanio ma Sawa Farmers Field Day haria Githunguri Stadium tariki 19 September. Arimi othe a ng'ombe ciria ona aria mangienda kwambiriria urimi wa ng'ombe ciria ni anyiti ogeni magoka mone mitaratara miega ya kugacirithia urimi wao. Oho ni mukeyonera njira njega ya gukama ugitumira maguta ma Sawa Milking Jelly maria makoragwo mari soft, ng'ombe yaku ikagitirwo mirimo na ndingihitha iria. Ni mukeyumiri inyuothe Githunguri Stadium tariki 19 mweri uyu. Thutha wa nduma nene ni utheri munene nario riũa ria wega rigacangarara na kurehe utheri ona mwihoko wa muoyo. Na ripoti ya Ngai irauga atia ni ndari murwaru tondu ndi haha ndimwire atiriri I am a living testimony. Kwi Ngai matu-ini ukaga ihinda riria riagirire. Tabarĩra ya gĩthima kĩa muoyo rĩu nĩ ĩragũkinyĩra kũhetũkĩra Kameme TV. Amen. Ukiaga kuinukia kindu reke undu uyu ukinye muico. Ũgĩtabarĩrwo nĩ Martin wa Janet HSC. Tabarĩra ya gĩthima kĩa muoyo ĩrĩa ĩkoragwo ĩgĩũka haha ukamenya kĩhonia na ũgathikĩrĩria na ũgateithĩka. Nĩo mũthenya wa kana kwambĩrĩria thaa 2 cia hwaĩ-inĩ na gucokera muthenya wa Jumatatu thaa 8 cia mĩaraho. Ndũkahetũkwo nĩ tabarĩra ĩno nĩ amu haha nĩho gĩthima kĩa muoyo.
Orege mwirori mwende ni twaruga ithaa ithatũ hitukitie ndagika 2 rucini rwa umuthi ngatho cia mwanya ni undu wa guo twaranite nanie uguo rathie na mbere na kunyitanira na Kameme TV rucini rwa umuthi tabarira ni arahaukarikira tha kuria turathie na mbere na ndereti ino ni ikire karitu ria muthia na otoria tugukoretwo twambiriria hau kabere uritarire turaririria horo wa uhuthiri wa mbeca cia muingi maundu maria tukoretwo tukiyonera tukwambiririe ndereti ino na mundu gwitwo Bio wa Kimani ni mutaramu wa maundu ma mwathanire mwega na ninge maundu ma githomo na nigukwiritheirie ni tugukorwo tukinyitanira na Mheshimiwa Kimani wa Ngonjiri kuma kuria mwena wa Bahati county-ini ya Naikuru na ni akorwo agikinyia. Mheshimiwa, karibu sana. Asante sana. Abogeithie mwiroreri. Geithie mwiroreri na ndimuhoe pole ni undu ndiracagirwo Nairobi ni ya maundu maingi na jamu na kina ima andu angi ndimahoe pole na ndimahoe muhera ni gucererwo no tugukunya 2 kana 3 niguo na uhoro ni uraragerio ukarokerwo niguo na shabiki itu ni wega gututhikiriria njio ni mamisite kwa ukorwo ndi na inyui kahinda kanene no wira tuli okuo no tukwaria maria tukigwa makiuga. Thank you very much. Muthenya wa umuthi turaririria uhoro wa uhuthiri wa kigina kia muingi na twakorwo twathiathia na mundu witwo Bio wa Kimani na agikorwo tugwetera maundu maria areciria ni kuo ciuragira na njira nene muno agweta ungumania uhoro wa kuongerera mathogora maindo uhoro wa witangi na ne ukorwo tugweteire uhoro wigie mishara na ne kugite natigitie kaundu kamwe mbere ya njokete nguingirie mundu gwitwo Bio no tutaririe hihi undu ucio ngi ni uriku. Ngwiciria undu uria ngutigitie wa mwisho kuga ni atiriri kuri kindu gitagwo inverted priority na by inverted priority ndenda kuga atiriri mbeca iria twina cio ri twauga tugucihuthira na gwika undu uyu ri undu niguo wagire gukorwo gwikwo kana ni undu ngituragirwo gukorwo tugika ate kana ni undu ngituragirwo gukorwo tugika so ukona riu priority yo riu ti njega koguo ni tukwendwo tauni ingitua gwiciria no ndiciria atiriri ndarwa ta bururi uyu witu thina uria munene muno ni nyonaga twinaguo ri ndi thina wa riri wa andu aitu aya nini ri gukorwo matari na mawira tondu mundu munini a youth mundu ucio Ngai akoragwo amuhete hinya wa mwiri wa kuruta wira na hinya ucio wa mundu ucio ri niyo resources ira nene Ngai akoragwo amuhete ungiaga kuruta wira uraguteithia hindi wi mundu munini then maisha maku mothe ni wekate ni mathuka koguo ri twagirwo gukorwo ni ngiurio mbeca nyingi citu cia bururi ri tugiciarokate uria tuku make sure ati youth aya ri ni magia na ndu wa gwika ni mahota kuhuthira hinya wao nigetha mahote kwiyaka maisha-ini mao. Riu koguo niko ndirauga ni nyonaga riu priority citu ri tukiarukiti mbeca ri tutiarukitaga mbeca nyingi cia kuhotithia andu acio guthi na mbere na wira uria wagiriire twambagiriria maundu maria matari na bata. Mheshimiwa, tutanaingira haku ndenda wambe wone katuni tondu wagiuka no kirio mutetire wone katuni gaitu ka muthenya wa umuthi mundu gwitwo Chamu no utwikirire katuni ka muthenya wa umuthi kokaria maitho maku ndiũĩ ni marakinya harĩa no ngũtarĩria tongoria arĩa nĩ njũĩ mbica nĩ ũramamenya tũtuni tũrĩa rari ũhoro wa mwena wa mũng'ethanĩro tongoria arĩa meyumĩrĩtie no mũndũ arauga ground irauga nĩ niĩ Tosha hihi wakarora urona atia we maitho matirakinya no ndirangeci ni urangeci mothiũ ni urangeci mothiũ ni ndirangeci maandĩko marauga the ground is saying mimi Tosha othe nĩguo othe mauga Tosha ndũĩ siasa-inĩ ri is very interesting taũra nakorwo ndĩkuo gũtirĩ mũndũ auga ndegũcinda acha o mundu akoragwo ihuritie tarori iria cia tene cietagwo hino yambataga kĩrĩma kana ndai
yabatage gicaya kirima mundu othe uga ni na ona ninge ona mundu acindwo guti mundu tie gimetekagira gucindwo maugaga atiriri dinacindwo acha ni kuria ciakate cia kuigana tandu ciana iwo riu kwigwatia ko ona itaiyitwo gutura gwiki uri o gukigwatia it is true pinzani no makamambe moke uguo maroka na mambe mangenganire ground na nigetha you see the end of the day me ukinya metekere kindu gitagwo reality magere makiuga riu reality niki no ni hari haga lot of confusion to matiriki uguo ramona me hamwe they cannot finish together because nimegwatukana the end of the day ndiramahowera uguo no riu no igure Gachagua America ugira atiriri we ena kura milioni 8 na aya angi moka maigire cio metha iguru nigetha mundu wikire kate arehe aya ne gucoka goke riri fact ngiaku atiriri acio mari othe ri no na experience nene ya gukorwo ati ni ndi no hoti na no nduike president kitumi ko no kuriuka na no kuriuka ninge region iriuka kugate region ni itu ithuiri ni itwagire ko twike kogu aria nao mekuona ndio magirio komeo ni megwatukana siasa sio hasa ile muthori ugaga na siasa ri well nikigo kirito ngiuga no ninge ndigwetiga ta muthuri weta ndagwetagwo bio wake manini koguo ndeithe ni ndike manini kege korona ithe ni undu umwe ule siasa citu rimwe nikoragwo ihana ucangiri wa Koinange so sometimes it is ni thiaga ndu mukauma mundu thwa mugeciria no wagwika wega muno no riu ri tugathie na fact yake tuta sympathy vote na tugathie na region ya ukabila na tugathie na kiama riu ninge twathie uguo ri tugathura mundu twathura ninge gacoka ninge ukakora riu ri ai tuza twecira turaitire tukionoria twaitire tukionoria no cio thiaga kuma MCA kuma MP kuma women rep senator nginya governor uguo niguo guthiaga koguo this time ndona andu mekome very sensitive hihi ngiociria magerie makarora wega muno magathura mundu ona to mwaka ni kiama no mundu uyu ri ni capable gukorwo agitutongoria niki nitu history yake tari utungiaria piuri ni acio oranyo ni acio opposition ri ni uri kutoi kuma ri wamenyire siasa aya meko thirikari ni ri ni uri kutoi tadu matia ciaro na matonya makoretwo mari oho so we need to be careful ithi wananchi tukamenya atiriri mundu utwa mucagura ahana atia itura ritu tariwo ngone kwanywe no takui weka mwana uria wabivaga watuika mwana ke nira we wa kanitha nitho rutaga wira ati andu ni makui so tugacagura mundu tutigatinde kwa no huo kana tutinde kwa ni marakara mugiko ugira marakara ni muti no na ndimogere kigo kingi kimwe na gwiciria maisa ni ande gwitekania nani ndukanandikire mundu marua imurakaru acha muhitanetie umwandikire marua acha ni ukugwa ukandika maundu moru muno thiini na wandika matikabuiteka ni madini rekodi na ni ukerira muthenya umwe uguo naguo marua mahana media na media ini tiga kwaria muno wi murakaru tandu warakara muno warie muno ni taibu kurandika andu ni makariba ki no rio kamakirwo nario na history ndiriganagira koguo ni tukwenda tukorwo bururi uyu tuige thayu mbere mangi siasa tuhure tukimenyaga atiri bururi uyu ni witu kana riu twathie egwikara oku Kenya kana uri nake atonye Kalonzo atonye no president witu guku no tukamuhe gitio kana Gachagua atonye ndukamuhe gitio uri ogoga no akaheo gitio koguo niko tuga atiriri turuwe siasa twina group cia boxing tutigekera ne arama no ikiko thande ngudi theri hindi riri kuhutia ho thiri gwa turiri no ri thiganagirwo no athige cicio ni kona ai one ngoji wanja turire thank you muno ii ndie kana hari kaundu ngiongerera mundu witwo bio uhoro wa katuni iyo no uhote kumicokia chamu ndanducokerio hanini njue maitho ni ugukinyia wi hakuhi nayo yes riu ri katuni iyo ri undu wa mbere ri nie ndamirora ri ndirona o andu aria tuturaga nao siasa ini cia bururi uyu na ndamarora ri
gutire mundu utakoretwo ahetwo opportunity ya gutongoria bururi tondu ta riu ingirora ri mundu gwitwo Kalonzo ni ndiramuona hau ni njui ni anenehete kinya agatuika vice president munyinyi wa president na minister ndarora ni ndirona mundu gwitwo Gachagua ho onake arari vice president wa bururi uriku na MP na mundu koretwo atongoretie bururi ona acio angĩ othe ri mari hau ri gutire mundu utari akorwo ahetwo ni muingi kahinda ga gwika atia ga gutongoria nie kindu kiria ingenda kuga ri na njire atongoria itu athikiriria itu ri na andu a bururi witu ri andu acio othe ri tugithie into the future ri twambe tuyurie atiriri hindi ya twamahete kamweke ga gutongoria bururi ri mekire atia ni atia matuteithirie naguo tondu uria mundu ekire in the past wamuhe mweki ungi agiko ndahotire gu perform hindi yari in the past no egwatie maundu maingi no na twathie into the future mundu ucio ndekuhota uria atahotire gwika hindi yo ndekuhota gwika atia ndekuhota gwika koguo ri twimenyerere muno tugithie guthura andu ithue ni ithue tumathuraga no kiria kigiragia tuhote guthie na mbere makinya maria magirire twita bururi ni tondu gwakinya hindi ya siasa gwakinya hindi ya guthurana ithue ni turiganagirwo muno tuhana ngiri turiganagirwo tukariganirwo tugatukoyanio tukarika gwiciria atiriri mundu wari muiciri wa mwikira giti-ini ri ugeciria ati ni agatiga gutuika muici ndagacenjia ngari ndigacenjia ngari ni ngari wamene mburi okorwo ni ariaga mburi tene no iriruma thank you muthuri uyu maundu mari aria ri no menya ni jiarite mwanake mwega to ni ithe maundu mari aria uguo niguo turenda thuria muthemba uyu andu mangitara bururi na njira njega hatari fear na hatari gukorwo kiviva anything we talk the truth and the truth will let us free tondu uguo auga ri tuthia ta ngiri hanyukagio ni cimba yakinya haria ri gakabiria kuria nyeki gakarigano ye kwanyukitio gagoka kahuritio gathiete you see we need a strategy na tukunid ku reflect na kindu gitagwo maisani kimari gituthinagia muno he kindu gitagwo sympathy vote na ukabira icio ciiri ni tukuaga muno mwecimu ndui hindira mwaki wakanite ri ona mai magiko ni mahoragia we ndurabatara kana ni matheru ka ti matheru mai ri ni ngerekano siasa ni tofauti na siasa ri ni reality kimani ugatiriri that mundu ucio aria marari kuori aria behave atia nuramuneaga mburi agakinyia akonda gakinyagia ri wa mwihokera ningi umune mburi ciaku atia are you getting it na kucia nikio thirikari yatho nikio bururi katiba yathondekirwo atiriri gutire mundu wagire gukiria miaka 10 ona ungiko wina wara uriku ndungikiria miaka 10 nigetha riri wara waku ni gukinya handu akon no atuhenirie no atuenjie tari njega ni gukinya handu tugie na opportunity ngi ya gwika atia njoke njerie kiugo kimwe no nende guciana kimani ha tonde muthuri uyu ri ni muthuri ngera tugaciraga nake na ngua namba yake tugaciraga nja tondu muthuri wa bata Gikuyu ri njari tandu waria riu ha Gikuyu ri Gikuyu ri ni turi kura ni turi namba utonga witu tutigana na kabila ingi yothe utonga witu no management ya siasa according to me tututa ku manage twina indo twina kura twina ki but ku manage siasa Mugikuyu ni aremirwo gugu niki turahurire Ruto 47% kura turahurire Raila 13% waciongerea ciothe taru Raila na Ruto me hamwe ni 60.4%. turahurire na more than half of the government more than the half of government turahurire na minister anana Ruto na eri turahurire na PS 17 turahurire na parastato turahurire na machairman na turahurire na Gachagua namba 2 Can you agree with me? Uria ndakwira atiriri ku manage siasa citu is a problem.
Tandå hau tå ngä ranyitä rä ire tå cokanä rä ria andå acio the tå korwo twä na hinya må ingä må no nginya mbunge twä na majority na twä na mbunge a kå igana tå ngä ranyitä rä ire hau siasa nä namba tå ngä ranyitä rä ire hau tå ng'ang'anane tu tå rwä re twä hau tå kä menyaga atä rä rä nä tå regita rå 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 roka na tå kä menyaga kabira ici ingä ciothe rä ititwendete rä rä a tå gateretha hanini å guo rä magoka manyitane matå hå re mekä meke ndå kä mwe ta rä u å ngä rora ngä mwä ra yathiä rä nä å hå thå tå cokio 41 against 1 tå ngä rega kwä menyerera na twä na namba twä na kura twä na mbeca å tonga witå wa gä kå yå reka ngwä re nä må ingä må no na nä kä o ingiuga atä andå a central mamenye atä rä rä å tonga wa gä kå ndå rä central acha å tonga wa gä kå yå wä Kenya ng'ima na thä twä naguo ithuothe ta Nairobi no kiuga rä karä yao ituga 40% ya Nyeri nä ya Murang'a nä ya Kiambu kana tiguo acio nä wene gå kå no warora twathi management inä ya political rä tutihotaga kwä manage can we try to manage ourselves now tugerie kuona atä rä rä tå heane gä tä o tondå tå thuragwo tågatå tå kambia kå rä ana ndatonya ngambia kå hå ra kä mani na nä my son ngambia kå må hå ra å iru ngambia kå ia ndä nyiki ä ndikwenda kä mani amenye atä rä rä ndä kå må surprise å tongo rä a ndä naguo koguo rä getha må kabira å ngä tena kamwe opportunity tå iye nake kana tå core nake biacara kana contract no kä mani ndakamenye no warora yangä rä magucanagia toguo mwana ndoroni atä kä mani na thikä ria itå delegation ici zoka kwä må nene gå state house ä ndona delegation ya Turukana harä a mbunge atatå twarä nao mbunge na nä matia succeedire gå coka mbunge maroka kå nyua cai handå marangora maranjä ra ciugo na ciugo ici nä ngwenda andå aitå må thikä rä rie maranjä ra atä rä rä ithuä rä u nä tå rarigwo rä rä nä kä ru twarenda na ithuä ndäramå ria nä kä tandå agä thiä te abafu kä rä a tå ngä ciria rä tå renda yani nä athiä te abafu kå rä maå ndå ma mangä ciria akaå tå kia maå ndå ma magä korwo makä enda ndäramå ria å guo nä kä anjä ra rä rä thirikari cingä ciothe tå tiä twakä ria directors kana maciamania parastato må gwanja tå tiä twakä ria no rä u twä na 27 maciaman aranjä ra gå tirä må njumbe ona å mwe wa ngå ire å tarä parastato na å tarä wä ra-inä nwanyita gå tirä ona å mwe acoka anjä rä u maguta maya matå raga makwamä te rä hau niä nä ndä ratå ragwo na ndä na waciwaci kä mani ndä ramenyaga wega maguta maya macimbirwo rä nä kä maguta maya matokaga nä getha tå kä gä na maguta hau nä o ndä ramenyeire manjä ra atä rä rä maguta nä macimbirwo na makiuma no maguta rä crude oil nä koragwo hana tarä gä kirithi crude oil ä yo rä ä tindä kagwo nä maä nä getha goka igå rå nä getha macini ya ciakinyio ihote ikugucia no maä nä mathire thä na kå rä a thä which is true å korwo kå ndå kå ingä tarå rä kä na kuru rä maä maratwara andå å rena Naivasha na ti mbura acha nä mo marerehe koguo rä maä nä mathire thä koguo maguta rä kå ndå å yå ndä hota gå kinyä rä ka nä kä o rutwo rau gä atä rä ekå ekå ruta maä takwel maikå kenda mä berethi na megwä kä rwo nä jeshi na ndekå rica nä må ndå wothe kå geria kå bingana nake moke nä getha moke mekä rwo irima thä nä getha mambatä rie kä mambatä rie crude oil anjä rä u å cio tå tiä twaigua å tå rä kå tocio maä ma kå nyua kä arekire do you know why what is the point å yå warä gavana rä wakuo rä last gavana etagwo atä Nanok rä niwe deputy wa head of civil servant deputy koguo rĩ karisti goka gothe kama wĩra vacant ma parastato na kĩrĩ kĩndũ kĩa mbere nĩ gũthiĩ he mũnene na ibuku rĩake rĩtũrĩte atĩrĩrĩ ko ciake manaka no mũhunjia nĩ athomaga ũgĩkenda kaũndũ kega he mũthamaki nĩ ibuku rĩake riugĩte mwegeke ambe atheke katigo ibuku riugĩte mwegeke ambe atheke atheka rĩ udunge kenya urenda na nige gwika atia nige kuingira are you getting riu ri na no kwatoraga hari akiririe munene riu we mbere riu karagaca ki na heto mundu pathirone kanie cigana ona ai na twina andu maigana andu aria kuwa kule turukana ithuothe twi hamwe na ona komati hamwe nae akandikithia andu ao andu aitu matiandikithagia andu aitu andu aitu matiteithagia andu aitu mathia gwikira migiko andu aitu ikoragwo niwe na niwe mwenyewe no andu aitu
ona tanake ya youth na ke all this thing they don't. Yes. They don't help our people. That's where we have a problem Kimani. Tutire wa gogurarira riu ni horo wa youth no gurarira ni na akona matire wira na ni de mutongoria na you can imagine. Yes. No ndirashe ngona na ndireciria ati turathie nao twe nao no makinya ciana ri mekuya ciao ni cia kwandi guti mundu ngekate ungehutia ciana ici turatengera. We can cater for them. We have the number. Ndakwira kone twanyitanire Gachagua anyite pio ministers wega anyite MPs to no amenya mari na haro na MPs muno anyite MPs wega pio haya na ndikwagereyo ndugi twina inspector general Rwama haya twina central bank rari itu ni itu ona ri treasury rari okay rari itu munene wa jeshi no munene wa jeshi no mugikuyu Chief Justice no mugikuyu turabure mu we played our card badly politically. Yes, okay to mundu ri mutumia mwega na hiyo Kimani ni maisha ni mukoro ni mucieta ni mukoro kuri ni no ri mwira ati mutumia mwega akiragiria kwa muthuri wona ari muru ciana ciake ithome na ciana ciake ikure ria kora ciana ciake maguru thiri wega pio ri ndishinga muruira ure ugo kaigwa mutumia mbia kugana ni ndikeje ro juwe guku tanu ni amenya ciana ni amenya muthuri amuguthurari nego thiuke giake kimwe kana thiku mwiretu wake omwe no hari atari arekera mirire mutumia anyihaga bi wenaga natu ni makane ne ha ni makaigana na ni ndikeje ro bweko guku kana thuko Kimani nego muthuri uyu ri ndiaria ciugo njega na no nyende kuga jugi atiriri ithuĩ no ithuĩ thũ citũ o ithuĩ no ithuĩ thũ citũ tũkwaragĩrĩria ũhoro wa rĩrĩ wa mũhũthĩrĩre wa mbeca at the public mbeca cia public at the national level kũrĩa thirikari-inĩ ĩrĩa nene ũhoro ũcio rĩ ona kũrĩa rĩu ũthũkĩire rĩ mũhũthĩrĩre wa mbeca rĩ ni kuria riri thirikari cia mashinani county tondu county ri ona cio ri itirahuthira mbeca uria kwagirire na twauma county ri tuikaikũrũkere bwengi tugathie tukona atiriri kinya andu aria turathura tukamathura ona kumatwara taru tuge tariri reke turore ru horo na wa cooperative taru tuge ne twathie thothaite fulani takuria gwitu githunguri twina thothaite ya riri ya iria for instance kwa muthuri uyu ri mena hihi thothaite hihi ya Pairethiram na iria thothaite cia kahua thothaite cia macani andu aria marathurwo kundu kuu ri ni ona kuona ni kuo thina witu ona wa bururi uri nikuo komeire tondu wona mathurwo ri nio marathie makoraga society icio na kwaga gucitongoria wega na kwaga guthondeka mbeca kurangira mbeca uria ciikite ciagirire riu koguo kona riri bururi witu ri wanjitie gukua kuma kuria grassroots riu ukite misalocation cia mbeca kuma thothaiti icio tugoka county government mbeca ni ihuthirirwo na njira itagirire national government mbeca itirahuthirirwo uria ciagirire priority itireka ati ucio niguo thina uria twinaguo bururi-ini koguo ri kindu kiria tukwendwo ri and especially riu na tukiaragia ni bururi wothe wa Kenya ri andu aitu aria turariria ri aya aitu agikuyu ri tucenjie mwiciririo ucio tucenjie wega tuikare tukimenyaga atiriri gukorwo ati we wika ni waria wahuna ukwe ukahahama indo ciothe ukaima muru wa nyukwa na mwari wa nyukwa we riu niwe peke yako ungigitunga wi wikari na andu anyu ni athiniri utungu ucio ni waki turiranire thank you tugucokereria ndeto-ini ya wonjoria uhuthiri wa mbeca no kwa ihinda riri ndira nguririkanie mwiroreri
thimo yaku no hote kumicenjia itige gutuika tu o kindu gia kunyitaga kurora nenda-ini no urathekania muno no wakwandikira ndumiriri mucene uria urathie kuria witagwo cai naguo no uraruga uria mumata muno na no ni wa urarugwo riu no huthire thimo yaku ituike ya guguteithia na njira iriku ura download app yetagwo Stahili app. Wa download app ino kuma hau no wacenjia thimo yaku egatuika kindu gia guguteithiriria kwagirithia maisha. Iguguteithia atia? Ni tondu ndu wa mbere ni urihuthagira thimo yaku gwika survey tiganite. Na hindi yothe weka survey na ni maciuria huthu muno ugakorwo kiheo data bundles. Wena data bundles ri ndwagiteithio tondu no wagia no hoti wa guka uria wothe ungienda na thimo yaku. Undu wa keri ni urihotaga kunyitanira na matuka manene na thondeke indo mwanya mwanya na hindi ri uriguraga indo kurio wamonia we wina app iyo ya Stahili ni uriheagwo iheo itiganite nicio coupons. Wagura indo naguo wathie supermarket wagura kiria wagura urioyaga app yaku ugascanire thiti ya kiria wagura o hau ukaheo cashback coupons ni kuga oko kuhuthirite ngiri mweri hi ni ugucokerio igana kana meri wina mutugi kana cukari nuthu maisha githe matiagira guthuka thimu-ini yaku download app ino ya Stahili wekire special code ya Kameme FM warikia gwika uguo ambiriria gukenerera maisha maku zawandika pap na Stahili app daga tucokererie thiini wa direct itu na tukwaragirerio horo wa uhuthiri wa mbeca cia muingi ni ukuona ta iturahuthira mbia citu uria kwagiriire gwitikania na Kimani 100% no ndiatikania na katao ni maisani ndiatikania na katao ena wisdom na ciugo iria araria ri ni ciugo cia ma na ni nyendaga mundu tukwaria fact ti tuke tukararania maundu matari na kuria mari ta tuheha tugithikiririo ni muingi na ni mararigwo atiri ni mekuona atiri ni ndirario ria ciugo ciagiriire hario Kimani ni arario uguo na no present wega. I want to agree mutumiria wa mbeca ni moru muno ground muno makiria tandu uici na nguri o imwe rathikiriria ri uria mwenake we county kuu ri wandikitwo kuu ri kana mujumbe uria ucaguritwo kuu ri mwenake ri ta murore mutugo yake kuma cagurwo ri ahana atia na niki areka tone makaguriye manyumba manene ma ngoroba na ngari cia goro ri na araumirio ro riu na kamucara gake atikinyete ngiri igana rimwe. You see, you asking me a question. Isi geti becha citu cirakuiwo na nui uria wi iguru angikorwo ni araia aiko ni governor ni araia ri ndungigiririo uria wi thi waku aia ugiko kanitha-ini we wi muhunjia na wi mutharia ri ndurigiriria ciriki yaku matuike atharia tandu uragetharia nau ndwathia na mutumia ino okono wa kanitha urenda ndaria ratake kana ndayaragio nake akigana uria we akoragwo na mutungatiri inyu yangu mwe useless we no okoragwo na mutie gwibanga are you getting it ndivyo ndo tomara kerora ucoke uthi urugame haria woe ibuku ambirie kuhunjia ni ugukire no hoti tandu nitwetikite kanitha ni uguikara thi uthikiririe no ni ugwitikia mundu ucio ni amutwana direction njega ndwitikia ni muhano ndiraheana na ndauga ni no rure ndino gethejwo na nigetia hunjio the no we are very committed preachers andu ono maroraga kama igwira thati ndari muthenya mathiko mucie ni kumenanirwo muthuri ni ateire mutumia wake ni mamenanire murenda mutungatiri mathiko akiuma maya mathiko ma mangi they work very hard na no amenya matikihuraga biacara no makaritwo wakuruta kanyamu ugenda mutungatiri mwega ri reka nake mumucangira ko ikarite wega yona gakari ni getha kote kuhanga wakimugurira mugacanga tondu gitikiria githia kaguya canga akaruge njoi kana kaure biacara ungienda mutungatiri mwega no makanito marutire tumacangire no matutware na njere yagirire tondu riu ona weri we na ngurie kiuria kiuri mutungatiri waku ri we matatu-ini ri angihutuka ena thura ici na iraka na magoti mataru kuna kiri no iria cirikio no iria andu matatu-ini ucio no ukihuka na kungi ngiruka na kungi ona nguri ucio ni fatha wa konyo kana ai ndinamuona no anyita ndinona tariwe no angikorwo ehumbite wega na ni mundu very smart na arakinyukia wega ona atakugeithitie uratungati wera andu me ngari-ini ucio ni mutungatiri wakwa wa kanithana because ni ehumbite wega koguo no makato marore no ndeuga atiriri
gutire mutito kana thoko itakire mundu mumuguruki ndiagaga no ndigigiria turuteke tarona Jesu ri gutire kurutire mundu mwako mwendia thendi 30 na mari wa rutu ake 12 mashinani gwitikania yake mani besa. Let me tell you my brother, besa iria cina thirikari na besa ikurukitio na mashinani tutiyo korora iguru kuria nikuo guthukitio besa muno makiria ni twambe twirore ona ithui urore wone ati besa icio andu maroka ugacagurwo governor utongore gukorwo wina guo. Let me tell you na ngwenda guku promise kindu kimwe no thirikari ino itu itetagira kurumira sheria na ni ikoragwo ina favor tandu ina ici maruta no wira hamwe because tau governor wa Kakamega ri no toy ari na shira no kieherio no toy ni acoka ingirio thirikari-ini waikirie mundu thirikari-ini ukimenyaga mundu ni muici na ria nĩamenya mũndũ nĩiye nĩiyĩte githĩ ũrerwo ninge acokio ki acokio igoti na nĩgithũthagĩria kũgwa nĩ embarrassment ya thirikari gũkorwo iho nene mũno nĩ kwa appointed matarĩ ki hihi nĩ ũcio ũmwe acha nĩ aingĩ aria tuwi mena mitugo ya muthemba ũrĩkũ nginya tũgatĩkĩra gũtuĩka transparency atĩ mũndũ aracagũrwo tarĩu niĩ ngoretwo ndĩ bunge mĩaka 10 gwitũ nĩ ũraigua kagweta kamwe ga ici ona riwadi ciakwa nĩ ndĩũka nacio haha wona riwadi iria hetwo nginya kĩa mũico kĩa ndaheirwo kĩa peace the best champion in Africa for peace now ũrĩa champion mũno tandũ ndingĩaria kiugo kĩmwe na kũgeithia ndakuĩ ndĩkũgeithagia thayũ wa kũgeithia peace tondũ nĩ opinion ĩtĩke mani tũkorwo twĩna thayũ mbere 2021 I was the first MP in Nakuru County doing very well. 2022 I was landed good running CDF in Kenya. Ikombesho de nacio na certificate ende kurehera ucione. Riu ri oguo Kimani auga ri inyu ni munamenya mundu ahana atia. No kari amuhe mbeca. Amuhe mbeca taru gwitu ri nginya kura. Ona Wanjiku nayo thikiririo we Wanjiku we Wanjiku thikiririo horo uyu. Tao turauga tucenjie bururi tutingicenjia bururi na njira ingi no tucenjie na gucagura andu ega we Wanjiku cagure andu ega na ndugacoe kurira tondu Wanjiku caguraga andu acoka kuga atiri no uracagurire uyu nie ti nie uyu akiracagurirwo no agicaguritwo ni andu but there are two ways he gucagurwo na he kuiya riu gitwa andu nimetagio ukagurwo kibande yaku ikagurwo ciringi 2000 ukarwo ni ukaheo 3000 nigetha kigurwo tondu ngivurti utai na ki na kibande kuria kuronekana kwina popularity ya candidate munari magathi ku makagura ki kibande tukareherwo mucere tukareherwo mboco na ki na uro irenderea na ndio akondemia mwicio na mwicio mwiro gotagwo ciretu empowerment imwe ri Kimani ri nie ni gukuhe uira na no nyende mundu ungipigana nani aice ngari tuthie nake Mombatha amwe mahetwo contract ya kuhata mbogi ndungiheo contract ndui mboco citagirwo mbogini mucere witagirwo mbogini na nduhatagwo nginya thi no ngiheo wira wa kuhata guthambia ndungiangunia ciaku 200 ku icio nicio irarogotwo ciothe giko mwoka mukareherwo mukarwo na empowerment mukarwo ni ki mukaheo indo icio riu ri Wanjiku ri agetikira kwa gutuika kora na ndietikania na Kimani oigire atiri no mwaka twicirie kuma grassroots niguo Kimani oiga tukironania mbere ri twicirie ithui grassroots ri how are we what are we doing wagithuro we mujumbe we niwe contractor we no raheana basari na favoritism ya family yaku na rataku na kwendia ngwe muhano ni ngoretwo ndi mujumbe ngatuiria ngarora atiriri na no tutikoragwo pio very much involved nikite yo tuheagwo yo korogwo CDF tandu mujumbe no maka ukorwo kiona ure kurathi na mbere na public participation limwe gisto kwa uguo gira manager wakwa mutumia atagwo Judy ni warugamirire akoragwo wa Nyoro kule na Ikuru ni warugamirire horo wa CDF gisto kwa uguo gimwate ta murakeana check ya CDF ri ta herisi yo nyene ure muraheana no muka kamite yanyu mujiguithie gioka kijiguithia giona university mwe Masinde Muliro approvetwo ni ceki yandikitwo riu haha nigethe neno ya 800 ngiuria atiriri kaiciana ciakwa ciothe cia bahati kaithomagira Masinde Muliro ngiona ngigena doubt ngimera mwe ngari rucio na list ino
muthiginya macinde muriro ciana ici ri cietwo na muceke kana ciekuo magithi macinde muriro mathi macinde muriro ri makoria ciana irathoma kuo ri ni 15 ni 15 only ona itingikinyia ngiri 50 iria twahayanaga no mbeca ici ingĩ ciothe ri cikirandĩkwo ni fund manager wakwa wiho wetagwo Collins Oduoro makandĩka ceki igathie yathi kũrĩa kwa basa ya kiriari magathi makagira mbeca gwake kwa basa. So as Kimani is saying I call you and you are not capable we busy na maundu maria mangi we busy na gwika contracts paralysis heano ni urarima ni uraheana contract cukuru igiakwo ni kambuni yaku iraka ici ile twanga housing yanga andu ni uraka dirisha ni ureka ki kindu kuona ni kwateithia kore ikinya hotire kuera mundu gwitwa Collins thutha ku ndamurutire no kumuruta ndamurutire na ni am very capable nikionaga ngehori wa dicio ni gwakwa project ikiheano no makatuthie ground tukaria nao mushara wa mbere wa bakurutwo wa andu wa CDF koluta mushara koluta maguta koluta igoti koluta indo cio igoti no mareaga indo ciothe iria ciatigara ri de wodi thano ukagania na wodi thano mbeca icio ni nyinyi wagania wodi thano no ugathi kindu gitagwo public participation ugathi ugakora Kimani na athuri ukamenya atiriri mbeca cianyu ri ni ici murenda kena na kena ugakeiguithania no ici tingihota kurikia project cianyu no ni twike uguo reka tumiaka na miaka ino tukuhutukia twake na mwaka uyu ngitwike atia turikie ugacoka we mujumbe you must supervise no mwaka ugathie rego ni mujumbe ungi akijira wana gukwa aga bungo githi tuna doi wabici ya CDF kuriri and MP tuna doi mekaga atia what urake manage atia urake manage ura manage mbeca icio Friday de ko mucemanio ngathi project gucirora ukakosoa haha ri hatirathi wega murakorogana recio yake thimiti na muthanga tondu rage ka ngoroba itikana gweri what is the ratio mundu mamweci mwakorora na atungati na andu aria mekuna athuri mukarora mukarora na njere so I agree that mbeca yetu nacio uria Kimani uga kuni irorwo ona tungikomba mbeca mbeca cia county mbeca cia CDF national government ikinyira Wanjiku na njira njega let me tell you tukigena maendeleo tari wona you have never seen that no adu tunimoke na priority na yati no mwaka oiye no mwaka athurwo nigetha njie that is people have that mentality ya gutwika ki ati no mwaka weke ate oiye tauni ri andu mandire ka muno nduga meka bana gwitu na ikuru ndauga nduga me mujumbe ndacoka ndo riu ri tugukimana na ciana icio cie ku miaka 10 ndamekire wega nao makeheba thi njega ya miaka 10 kaitangitigira ngi nao meke ate nigetha makandirikanaga ndigathukire record yake record yakwa ndirauga makenje githi gavana aca ndona guthi gavana ri no korwe na intention ya kuiya tatu mathina maria me kundu kuu reka ngui no gagicenjia ni uri andu a nyinyi yangire kamatonye matire ka udetonya tuna Kimani witu ri na miaka ya twina tukaria kanya muna atumia itu ri gagukihuruka na ka benefit weke na nyi mutonye ureherera uteti ndauga guthie senate nigetha karwa mbeca ciao ri tondu ndie ndona senator uramonta mbeca ciao ciaheanwo na niwe ni huthu muno auditor general ri aheanaga kiria Kimani report akauga mbeca cia CDF county na nanari ihana na cieto na cia constitution ihana. It's very easy for senator wagire ukorwo we nayo wetu oradio na tu oreka audit au gwika audit no we mwana akopa si ugaithio kana andu ati ndiraigua mbeca ithiete governor tatwirira tugwika hata utwaigua ciugo ici na mbeca ici ithiete oversighting ukarora maundu mau na njere ikite ate yagireire so I agree with the Kimani that mbeca yetu nacio ndakora na mapiu ikiruga mwitige kuiwo ono igule president uga atirire MPs committee irako arauga senate nirekate nirako noti kugo na mbere yo ndaroi no gwiciria ni riri tojeragia na thimo na kamuhano rimwe hendu turare handu iguru Kimani ikiona mundu akiuraga mundu no turare ho turare handu ikarite iguru riu ri yathire mundu athi mucemanio handu ri ikaica hari iguru akamirora akareflect atari erenda kugo reki
uri akire kino anyita rĩu nĩtugere kamwe atĩrĩ okorwo kwenda njuge rĩ nĩria kara agaĩtinĩrio kara agĩtinio ciara cigana 5 kiuga rĩu gũtinio rĩngĩ kĩara gogo gĩrĩ kwambĩrĩria uga ucio nĩ president yakinyire tondũ nake nĩaretagio mũno I think so bunge tũtingĩtukia gĩkĩ atarĩ mbeca gĩkĩ tũtingĩka gĩtarĩ mbeca abunge minister waku nĩahĩtĩtie rĩu mũteithie nĩgetha tũmũteithie bunge I think arakinya handũ arona ciaigana aona ciara 5 nĩciakate nĩciathiĩ auga ciaigana nĩciaiga mũndũ ũyũ twambio Kĩmani-rĩ twĩna mawatho urikane kuma rĩrĩa twathondekire EACC ya mbere tugeretie gutongoria thaa ici na Bishop Emeritus Ogide tukarehe andũ arĩa tureciria nĩ agĩkĩro kĩa igũrũ nĩguo kũhũrana na mathĩna maya ma ũici indo cia mũingĩ thĩna witũ ũkoragwo arĩ hana nĩ hatũhĩtagĩria mbara ĩno akatuge atĩrĩrĩ ũguo wauga rĩ bũrũri witũ wĩna mawatho maingĩ mũno no kĩndũ kĩrĩa kĩna bata na ndirauga atĩ mawatho matirĩ na bata kĩndũ kĩrĩa kĩna bata mũno ũrĩ nĩ mũndũ we mwenyewe gũkorwo atĩrĩrĩ you have wĩna discipline we mũndũ discipline tau niĩ no njuge atĩrĩrĩ mũhano hĩndĩ ĩrĩa ithuĩ twareragwo rĩ tũrĩ ciana nini rĩ na mũthuri ũyũ nĩ njũĩ nĩ ekũmenya ũhoro ũcio rĩ ũngĩathire handũ wone ciringi ĩgwĩte woe ũinũke nayo ũkore maitũguo egũkũhũra acoke akwĩre ũcokie ciringi ĩyo harĩa wĩkire harĩa ũrutire ĩyo nĩ mũhano wa gũkuonia atĩrĩrĩ kĩu nĩ kĩndũ kĩene na kĩndũ kĩene ndwagĩrĩirwo gwĩka atĩ ndwagĩrĩirwo kũhutia ndagĩrĩire kuga atĩrĩrĩ discipline nĩyo twagĩte bũrũri witũ nĩ twagĩte discipline na watho tiguo ta rĩu ũngĩkorwo ithuothe nĩ tũbirivĩte atĩrĩrĩ atĩ ndũngĩoya kĩndũ kĩa mũndũ ũrĩa ũngĩ ndũngĩiya kĩndũ kĩa mũndũ ũrĩa ũngĩ ndũngĩ-inflate kĩndũ ndũngĩhenania ndũngĩkona uyo nĩ watho wa moral value gũkorwo wĩna moral value kĩndũ kĩu rĩ nĩkĩo twagĩte koguo kona atĩrĩrĩ twĩna watho no mũborithi ũrĩa wagĩrĩirwo gũkorwo nĩwe ũra make sure watho ũyũ ndũraunwo rĩ we ndarĩ na morality ĩyo koguo nĩ wagĩrĩirwo gũkũnyita ndangĩkũnyita tondũ wathiĩ kũmũnyita rĩ ũkũmũne ciringi 10 akoya ageka atĩa agekĩra mũhuko koguo rĩ watwara mũndũ igoti-inĩ rĩ jaji ndangĩhota gũtua cira na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire tondũ nĩ arathiĩ akoya ihaki wathiĩ kanitha-inĩ rĩ ona ũngĩthiĩ gũthita mũndũ mũthuri nĩ agwetire ũhoro wa bishop rĩ bishop ũyũ rĩ tondũ ndarĩ na moral authority tondũ onake nĩ mũndũ corrupt oete blood money oete indo itarĩ njega koguo rĩ ndarĩ na moral authority koguo rĩ rĩu kĩndũ gĩkĩ tũngĩka rĩ gũcenjia bũrũri nĩ number 1 ithuothe twĩcokere tũrĩ andũ twĩranie atĩrĩrĩ maũndũ marĩa nĩ matũreka rĩ ti maũndũ mega matiratũteithia ithuĩ enyewe right na nĩ ngũheana mũhano ũmwe na ndigũgweta rĩtwa rĩa mũndũ ta rĩu ũngĩyũria rĩ kĩrĩa gĩgũtũma wĩ gavana ũiye mbeca cia kaunti yaku ĩrĩa warokĩtĩirwo ũgũre indo nyingĩ wagũra indo nyingĩ rĩ ũcoke ũnyitwo na mũkaguo na ciana ciaku mũtũre njera mbeca icio waire rĩ cia gũteithia na what is the point nĩ wagiririe andũ mbeca icio ciarĩ cia kũgũrĩra andũ ndawa nĩ makuire ciarĩ cia kũgũrĩra andũ destitute kũmateithia gĩthomo-inĩ ciana icio rĩ citũraga irĩraga itionire gĩthomo rĩu rĩ we nĩ weteithia kĩu nĩ kĩũnũhu tondũ nĩ wonũhirie andũ na nĩ weyũnũha so tũmenye atĩrĩrĩ kĩndũ kĩrĩa kĩna bata rĩ
ti gukorwo wina indo nyingi tondu hau ukoroku niguo twinaguo muingi muno tureke tukaremwo ni gukontrol tamaa ya nda kumenya atiriri ati ona waiga indo nyingi ati ona weigira ri ni ciatuhu kindu giki ko kina bata maisha-ini ri ni ukorwo wina gikeno ngoro-ini yaku na mundu akenaga ngoro-ini ni riri ni undu wa maundu maria mega wikire andu na ati ona riria ugakua ri legacy yaku ituraga ho taru for instance ri ithuothe ri tuturaga turibaga Mwai wa Kibaki githĩ ndakuire tumuribaga niki mawega maria mahanikire tondu wa mawega maria atigirie kate atwikira na mawega macio ri tugutura tumuonaga koguo kiu niguo kindu kia kina bata yes Ongorora wega my brother ri na ndikenyita muthuri ni muciri mwega no athuri atoge gukoragwo twi nao tugathondeka kindu gitagwo kikirathondeka ugite kikao ni handu andu megwikara thi mari na magie na wisdom ya kuririkana uga mundu ri ni watuthirire completely tandu twi handi murata waku no ndoma haja no ndirakuria no ndirakuhura ndomire rimwe kanitha-ini ngithie na ngurubu ya atumia tondu ni uyuthi wakwa ndirire kanitha-ini twathiaga maguru kindu ta kilomita hakuhi 4 maguru kanitha yari kunene no rimwe ngiuma tugithie uguo na atumia tondu ndari kamwana ga atumia guikara hakuhi na atumia muno tone nderete maitu no tukamenyana nake ukaigua twauma atumia makauga atiriri na nona nyina wangania ya nguya one nayo ri ona ti muthuri umugurire athurirwo ni muthuri ngania makomera ndugu nake magitambia makaria rimwe ngigua horo ucio ri no wakera ngimera atiri riu ri ngithi kanitha-ini ngiuga riu ri ndikwenda kwaria kiria no ndenda kuheana mwana no ndikwenda kuonekana ngiri mwana wa ngiuga atiri tutigikorwo tukaga guku turi honoku tukahoya maundu mega na tukaria maundu mega maibuku ria Ngai twauma njari tugathi kwaria maundu mangi ma andu aingi turi onao guku aciriki ngiuga atiri ningihoya atiriri ungikaheo uhoro wa mundu makiria kwaria muciriki uru wake na ki respondi yaku ikorwo iriri kai ni ndimuyi uguo uguo muyi ni ndimuyi ati niguo ndimuyi wauga uguo ri ni wahinga topic iriku iyo no angana uge ati iyo no ri angukiri nduwi akoragwo riu na tuma kanitha-ini ni wona horo ucio ugathi uthukite muno makiria ndera kuga atiriri I agree twi thabari-ini nene muno makiria ya gucokia bururi uyu haria wagirire tondu uguo Kimani arauga ri ithuĩ ri riu tutirona kindu kingi turona Ruto haria no kariganwo ati Ruto ni agathie one day ugo acinde kana age gucinda tamu yake no igakinya ithire angiri niki maratwira beta mangithondeka kiria kina thina munene kuri uria wirguo no guthie kuga Ruto must go one term that one is not helping us tuhe instruction ya gutwira atiriri hanari tugwikona hanari tungikona nigetha andu manyite wega ati no mukorwo muri alternative ya gwikate ndirathire ngirigana Kimani uguo arauga ri nyendete maicani muno nikio igua ngigweta Kimani all the time rimwe ri nie ndiciragia na ithia akanyumba ka meciria Mĩaka twĩ nayo na Kimani wakwa rĩ rĩu ithuĩ rĩ tũtingĩaria maũndũ ma kũgayũkania no na matũraria maũndũ ma gũcokanĩrĩria kĩ andũ rĩmwe nĩ ndĩciragia ndaigua ndĩ mũnogu kana ndaigua ngĩcokia rĩ ngathiĩ thibitarĩ ngatonya thĩinĩ ngarora arwaru ngona ũrĩa mahana medical athĩni ũkona ũrĩa mahana mohetwo na cuma angĩ nĩ accident ya kibikibi angĩ nĩ oxygen marekĩrwo ukamarora ugathi ukarora ugecokia Ngai ukauga Ngai thank you to riu ri nie ndi ho nikijegeire gugwikira riu ndina hinya ngauma hau ende ruta clip yo ndamithondeka no ni kuma clip yo ndauma hau ri ngathi kaburi ni Kimani ngarora ngathi ngithomaga ngona ucio ari minister ucio ari ng'ania ucio ari mundu murari PC ucio ari ng'ania ucio ari mundu mutongu muno
ngakora nyamũ icio ciothe ngathoma Kaburi ĩihũrĩte nginya andũ maraigĩrĩrwo igũrũ wa arĩa angĩ nao nĩ aihũrire kagĩa na meciria makuga atĩrĩ Kimani thutha wa mwĩrĩ ũyũ rĩ nĩ thibitarĩ thutha wa thibitarĩ rĩ nĩ Kaburi kĩũria gacoka goka ngoro-inĩ yakwa Ngai angĩũka ũmũthĩ rĩ akore mũndũ ũcio wĩ thibitarĩ rĩ amũrie atĩrĩrĩ nĩkĩ ũngĩenda ngũteithie ndangiuga ũtonga ndangiuga ngari ndangiuga mũgũnda angĩmwĩra kiugo kĩmwe tu ũhonie ũguo noguo angĩmwĩra indo ici ingĩ twahanyũkania nacio rĩ ndangĩmwĩra angĩmwĩra Ngai wakwa ndakũhoya ũhonie o ũguo tu ngacoka gathi Kaburi-inĩ ngarora Kaburi gona andũ aya othe rĩ Ngai angĩũka ũmwĩta rĩ gũtuĩka biri ingĩ nĩ kahuhwo rĩ angĩũka ũmwĩta rĩ biri ingĩ rĩ andũ mokere rĩ andũ acio mau mangiuga atĩa Ndĩrakwĩra Kimani ũhoro ũngĩkorwo wĩ hau wa gũtukania ũngĩkorwo ũhoro mũnene mũno makĩria niĩ nĩ ngwenda wandiũkia ndĩrenda ndĩrie mehia makwa niĩ ndatunyĩte ng'ania niĩ ndekĩte niĩ ndatunyĩte mũtumia wa ng'ania nĩ na indo cia ũici ndiahotire kwĩbanga Ngai ndeithia tondũ nĩ indo ciakwa ndiagaire ciana ciakwa wega rĩu ciana ciakwa ciũragĩtwo nĩ indo ciakwa Ngai ndeithia nyambe ndĩkie maũndũ mau njoke Kaburi-inĩ ũguo nĩguo angĩhoya ndĩramenyirio mathaa maitũ nĩ mathirire tũkiuga ũhoro mwecimua ciugo icio that is the end thibitarĩ ũrware thibitarĩ thutha wa ũguo Kaburi no Jesu angĩũka rĩ mayũkio mangiuga atĩa Ngai witũ tũrekere tondũ wa ABCD why na twamenya tũgathiĩ thibitarĩ tũgathiĩ Kaburi why can't we be able to Kimani arauga rĩ we repeat ourselves just have enough enough nĩ kũiganĩte ũkarĩa onongo warĩa gatheri ta kwĩ mũndũ ũrĩire breakfast ciringi 20 breakfast rĩu rĩ niĩ ndanyua ikombe ndakoraga gĩa cai na Kimani wakwa but tũngĩrũgama harĩa mbere are we not the same nĩ ũndũ ũmwe gĩkuũ gĩakwa na gĩake rĩ kĩna tofauti atwe no warĩte indo cia goro mũno ndũgũkua gĩkuũ gĩtũnoki nĩtwĩcokere bũrũri ũyũ turore andũ tũgĩthurana turorete siasa Kimani-inĩ andũ merore tũgĩthurana tũgũthurana atĩa tũgũthura andũ a mũthemba ũrĩkũ you see na rĩu thirikari ĩno thĩinĩ wa tuo naguo mũnene makĩria rĩ nĩ surrounding ya andũ arĩa meho rĩmwe no kũhenania we mũhano wa mũico ngĩrĩkia rĩ nĩ ndĩronire rĩrĩa mararĩ mathiko kwa ndegwe wa Kiambu they observe kuma nja na ndĩrona kĩndũ gĩtarĩ kĩega kũgiria Kimani wa Matangi governor wa Kiambu na kwani ona ukaribisha president let me tell you ati barire wa kumanga kuna no ogokana na wa UDA nigetha oke akaribishe keriari let me tell you ugo tuko unite andu ugo ni kugayania andu ni mweka oguo no ndu wangiraji andu ri kana atatu mehu gatagati-ini no raia ri yaona ki kana yathoma ki riu maraheire Kimani popularity nene muno makiria itaragire gukorwo iho koguo ri andu akenyu Kiambu mwibangei na njĩra njega tondũ mbara ũguo kugĩte atĩ gĩkũyũ ahũraga mũgĩkũyũ ũrĩa ũngĩ rĩ tũtige mbara icio thank you tũkĩrĩkia mũndũ wĩtwo Bio niĩ tũkĩrĩkia rĩ number 1 nĩ ngwenda kuga mũno kwarĩria atongoria aitũ a bũrũri witũ ndĩmere atĩrĩrĩ bũrũri witũ wĩna thĩna andũ aingĩ mena mathĩna economy nĩ njũru no mangĩcenjia rĩ na metĩkire gũcenjia bũrũri no ũikare ũrĩa wagĩrĩire matuĩke andũ honest na matige siasa nyingĩ mamenye siasa rĩ andũ matirĩaga siasa andũ mendaga kĩndũ gĩa kũrĩa na kĩndũ gĩa kũhũthĩra mambe mecirie ũrĩa megwĩkĩra mbeca mĩhuko-inĩ yake ya andũ na rĩu ngĩrĩkĩrĩria biũ rĩ no nyende kũgeithia andũ a gwitũ kũrĩa gwitũ Gĩthũngũri no nyende kũgeithia ciana iria thomithagia kũrĩa cukuru wa Royal Brain School no nyende kũgeithia andũ a kũrĩa gwitũ mwena wa Rwaka na andũ a kũrĩa Kamakisi bypass ndamũgeithia mũno thank you very much na nĩ ngatho mũno nĩkĩrĩkĩrĩ na andũ a Bahati ndamageithia mũno na Nakuru county na meharĩrie ndĩroka for senate nĩgetha nĩngĩkũre ndio ndĩrage atĩrĩria andũ na wauga ndũkwenda kũhatĩkana thani-inĩ ya kĩrĩa ĩyo sterling moja njĩraga atĩrĩrĩ ũgĩtwara mbathi ũguo rĩ ũgĩrekia sterling nĩ kũgwa no thutha rĩ mĩkora ya pickpocket na kĩiyũrĩte thank you very much kũgũrũmia sterling nĩkamũkaromeraga we wĩroreri mwende wa Kameme TV hau nĩo tũkũrĩkĩria tabarĩra ya Arahũka rĩkĩra thaa rũcinĩ rwa ũmũthĩ ngatho cia mwanya mũno nĩ ũndũ wa ũnyitanĩri waku we twambanĩrĩirie nawe kwambĩrĩria thinacara cia rũcinĩ nginyagia thaa ici cirathiĩ kwĩhanda thaa 4
ndereti ino twarigiriria na Mheshimiwa Kimani wa Ngonjiri undu umwe na Bio Kimani tukuriraga maundu megie witangi wa indo cia muingi na tutikarore kuria iguru niguo twerwo turore nginya guku thi mundu ucio tuhokeire munanda mundu ucio tuhokeire center itu ucio tuhokeire itura ritu aratutwarithia na njira ihana ate ni njitagwo Njoroge wa Kimani utinde wega Ngai akurathime na kuria ogwetha cinyite moko asante.